tumu kumie Yesu Kristo, unene wa Yesu oke. Maria gatha ya rekyo, utuhoere. Maritwa makwa ni Mama Kefibi Nkatuliki. Welcome to this channel. Iria ekurehagira madhomo mami dha ma omuthenya na ruthiomi rwagi kuyo na githweri. Ruthario rwa tha ciagai, ruthario rwa Maria Mutheru, mikire ya mwago, ruo, ukumyo na utheri. Ruthario rwa maruo mugwanja ma Maria Mutheru, ruthario rwa muraika munene, muraika Mikaeli, njira ya mutharaba. Mahoya ma ruciini na ma hwaini, mahoya ma mbere na ma thutha wa wamukiri. Na tutorials ya on how to pray the Holy Rosary in Kiswahili and also Kikuyu. Agakorwo ndusubscribete, kindly subscribe. Go subscribe to this channel ni free of charge. Mathomo ma mitha, Jumamothi ya kiumia kia mirogo eri na idha za Tokia ihinda rĩa mwaka wa kanitha, mwaka tu mwaka B. Guthoma kuma ibuku rĩa Ayubu, kiugo kĩa mĩrongo ĩna na igĩrĩ, mũhari wa ĩmwe nginya wa ithatũ, ithano na ithathatũ, ningĩ ikũmi na igĩrĩ nginya ikũmi na mũgwanja. Hĩndĩ ĩyo Ayubu agĩcokeria Mwathani akiuga ũũ, nĩndamenya atĩ wee ndũrĩ ũndũ o wothe ũtangĩhota. Ndũngĩgirĩka ũndũ waku ona ũrĩkũ ũrĩa wĩthugundĩire. Ũyũ atĩ no ũrahithania kĩrĩra nĩ kwaga ũmenyi. Hau naho rĩ, nĩ niĩ ndumũrĩte kanua na maũndũ itekũmamenya, ngakĩgweta maũndũ ma magegania mangĩrũkĩte na nĩ marĩa itoĩ. Nĩ atĩrĩrĩ, ũhoro waku ndĩraũiguĩte kũigua kũrĩa gwa gũtũ, ĩndĩ riitho rĩakwa nĩ gũkuona rĩkuonete. Na tondũ ũcio, nĩ ndethũũra na nĩ ndeerira, ngehurĩria rũkũngũ ona mũhu. Mwathani agĩkĩrathimĩra Ayubu ihinda rĩake rĩa mũrigĩrĩrio gũkĩra rĩa kĩambĩrĩria, akĩgĩa na ng'ondu 14,000 na ngamĩra 6,000 na ndegwa cia kũiganĩra macoki 1,000 na ndigiri cia mĩgoma 1,000. Ningĩ akĩgĩa na ariũ 7 na airĩtu 3, ũrĩa mũkũrũ akĩmũtua Jemima, wa kerĩ akĩmũtua Kezia, na wa gatatũ akĩmũtua Kereni Kapuku Hapuku. Na bũrũri wothe ũtingĩonekire airĩtu athaka ta airĩtu acio a Ayubu. Nake ithe wao akĩmatua amũgai o hamwe na ariũ a nyina wao. Na thutha wa maũndũ macio Ayubu agĩikara mĩaka 140, akĩona ariũ ake na acũkũrũ wake, akaya gũkahingia njiarwa 4. Nake Ayubu agĩgĩkua e mũthuri mũkũrũ ũtũũrĩte matukũ maingĩ mũno. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo nĩ thaburi kiongo kĩa 119, mwaru wa 66, 71, 75, 91, 125, na 130. Icokia, Mwathani ũtheri waku nĩ warĩire ndungata yaku. Mwathani ũtheri waku nĩ warĩire ndungata yaku. Kĩndũ ta gũkũrana maũndũ wega ona kũmamenya nĩ gũkorwo Mwathani maku niĩ nĩ ndĩmetĩkĩtie. Mbere itano na thĩna nĩ ndahĩtagia, no rĩu uge waku nĩ ndĩũmenyagĩrĩra. Mwathani ũtheri waku nĩ warĩire ndungata yaku. Mwathani nĩ njũĩ matuĩro maku nĩ ma kĩhooto, na ũnyonetie thĩna tondũ wĩ mwĩhokeku. Thĩ ĩtũũrĩte kinyagia rĩu nĩ watho waku, nĩ amu maũndũ mothe nĩwe maathĩkagĩra. Mwathani ũtheri waku nĩ warĩire ndungata yaku. Nĩ ndungata yaku, kĩnda ũkĩre, nĩgetha menye wendi waku, ũtaũku wa kiugo gĩaku nĩ ũtheri,
na wonagiriria area magwitigirite. Mwathani utheri waku ni wariire ndungata yaku. We murathime we awa mwathani wa igoro na thi amune utugiririe hitho cia uthamaki cia uthamaki. Uthoma ijiri, taulea adeketo ni Ruka. Okumi okorewe mwadhani. Ruka, kioge ikumi, mwaru ikumi na mwaza, ginyamirogo ere na inya. Hedeo aduwa shumirogo mwaza, are maadhuleto ni Yesu matuke ya ruto wake, magio kama kenete makiuga atere. Mwadhani, ona daimono nesi adhe kagane odua retoa reaku na kea kemera atere. Nejinyoneta shaitani akigwata ruheni rumete igoro atirere. Ne demohete wathani nigetha mukinya gagiririe nyamu ciothe ona tungauro. Ona ngamuhe wathani ukirite hinya wothe wathu ito. Na gutire kindu gikamwika oru ona atia. Ede tigagai gukena ni undu ngoma ni ciathikaga ni inywe. No mukenage ni undu maritwa manyu. Nimaandikitwo o igoro na othaa eyo agikena ari na moyo mutheru akiuga atiri ndakugatha awa we mwathani wa igoro ona wathi ni undu ni uhithite andu aria ogi na imenyi maundu macio ukamaguriria tukenge noguo awa ni gukorwo uguo niguo wonire wagiriire ni nengeretwo maundu mothe ni awa na gutiri uwi muriu tiga ithe witu. Nigigotre modo ithe wito tiga o murio. Ona uria owo the murio edaga kumuguriria. Na kea kihugurira aruto wake akimera atire. Hatari mugio. Ukena ni maitho maria monaga maundu maria inyui muonaga. Nigokorogo mwirati. Anafii ona athamaki aingi. Nimendaga kuona maundu maria inyui muonaga. Na matiamonire. Makienda kuigua maundu maria muiguaga na matia maiguire. Ijiri theru ya mwathani, nitwaukumia we Kristo.